Miriam Naisura, ushasema ni uongo na hata hatujaingia. Mwingine ni uongo na hata hajasoma hata si angegojea kwanza. Hata ungegojea tusalimiane. Si ungegojea tusalimiane. Atena ri aruga ni uongo kai nakwambia ulisikia wapi? Tiga ya Kenya kai maybe na huko kwenu. Miriam Naisura menya ndu mundu wa kuria riri ati maheni na leto Naisura no Kajiado. We are not. No, we are. Oi, mwarega na ihenya ogu mutireke arume moke mwarie. No mnye ndirarie ni umenya God mtetezi wa wanaume. Exactly, mtetezi wa wanaume. Na nie thiri ciothe cia rumeri. Ngoragwo nacio. Bas. No muthe nguciruta one by one. Muthe nguciruta ciothe kamwe gwa kamwe. Na nginya mundu ngere kona kiuria hi angika no kona muthuri no wana ka urundu wage no theri riu no uri science wondire riu no uri haha uri theri ungera muthuri agikuka no uri thina niki iyo ni ndagitari umuthi nitugutariria sisi ndio tunakutibu leo sisi ndio tunakutibu leo aiko uthura ka muthuri uturi umuthi. Yes so gioka inigetha tugiciria uhoro uyu tutuithanie cira uyu umuthi tondu cira uyu ni ukoretwo uri muritu na Kenya ni makoretwo makihakwo ndoro kwa ihinda na turenda guka frankly nigetha at least tugerie kurora undu uyu na wandanduku nigetha gutige arume kuhakwo ndoro muno na hindi iyo ni andu ega ati Nigerian men but Kenya is a no. Ucio ni Musa Yanase. Riu rigeirikai muno muriega ithu twi thayu haria hothe muri ngwihoka mwatinda wega tumana inyu mathaini ma muthenya tugicira maingi megie testimony ya Reverend Kefas na horo cio woka wega muno na ngatho nyingi muno ni gukoragwo mugitwirorera mahinda mothe na gutwitikia tondu gutwitikia ni undu ungi na kwirorera ni undu ungi so tugacokia ngatho nyingi muno makiri njitagwo baruthi wa thayu na ngakaribisha Mr. Maina CEO akuria Maryland Realtors Limited. Karibu sana. Thank you muno. Njitagwo Maina wa Maryland. Ndimera Maryland ni kambuni. Ritwa ni Maina. Ritwa ria gatatu gwenda kumenya. Yes. Uje gutumira copy ya ID. Yes. Kana ikie kanyamu. Kana wikie kanyamu. Yes. Very good. Riu ri tutigie na ndereti hau ta bothome ndereti wega. Tutikwenda ucokie ndereti kana ucokie kiuria ndereti utanyitite. Abe amenyite we. Ni na itheta Maina wa Maryland ndagitari wa thuri muthenya wa umuthi. Ndawe kama tumio the mundu ko ena kiuria giothe ngera kuria iguru ya muthuri kana kaundu ni ka muthuri andika uge ati ndagitari ni ndo ni muthuri wakwa kina ngikira ngari ni yake ngiona kina thino ngoro riki. Yes. Acio cio gitamani kihenjure cio acoka riu ati ndati ya muthenya ni Kenyan men are the most faithful men in the world. Ati athuri Kenya ni athuri oehoke kumuno. Yes. Thino wa thi. Uhoro cio ndiretikania naguo gitumi kia mbere tondu wi mundurume na wi mundurume witikiritio kwamba gusupport ndereti. Yes. Ona gutaimirite wapingamizi. Yes. Actually reke ngwire atiriri leo na thuku tugithie to mijadala ukaheana itumi ciaku ciaga support undu ucio ugaciheana ukona nyirigita gika kiongo. Yes. That's true ugaciana wahotana mundu ngimundu giakarugama akoiga kiundu gakira nginya gathekererwo na hindi okuhurirwo nginya ruhi nginya karugwa atiriri kari haitana gura kwagirire riu mwenya wa muthi ri ni ndakwa ndi mtetezi wa wanaume tondu ni njui wanaume maundu maria mothe megira no mia ndina tumia na maria mageragira ndina tumia kanji maundu maria mageragira na
nĩ maũndũ maingĩ unaona kiugo faithful kiugo faithful gĩkuĩte maũndũ maingĩ mũno tarĩu kwĩna andũ mona faithful haha rĩ I can tell you unaona othe mambia kwandĩka haha aingĩ ao he maũndũ marĩa mareciria timo tũrĩ ithuĩ yes he maũndũ marĩa mareciria na timo na tiho ithuĩ tũrĩ no kwa hiyo tũrauga atĩrĩrĩ they are the most faithful men in the world ũngĩmatũma na kĩndũ gĩtagwo mbeca ũmere ndwarĩra mbeca ici handũ fulani yes no rĩu rĩ o mũndũ rĩ ecirie kũringana ũrĩa arenda rĩu no ithuĩ tũreciria ũndũ ũngĩ rĩu atĩ gũtirĩ rĩu rĩu rĩ good Kenyan men are the most faithful men in the world. True or false? Is it true or false? Mũndũ wetwo Ankoske watuambie walisikia wapi. Musa Yansane, imagine Wangui Ndung'u eti in the world rekene muone gute Scholastica Karaja Farodhi and mine speak on your behalf. Mũndũ ũcio gatwari on our behalf na ithuĩ tũrĩ arũme na ndũrĩ hĩndĩ ũgĩtũratwaria on our behalf tondũ wa rĩrĩ arũme othe mamwe ao mami witũ akoragwo arĩ ũyũ ũmwe mami witũ nĩ ũyũ ũmwe koguo menya atĩrĩrĩ ndiũ kana ũrona mũtumia agĩthiĩ gũcuka mũthuri wake he mũrata wake akamwĩra ithe wa ng'ania he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra na ndũkere ithe wa Njeri rĩ nĩacokete gũkacĩrĩrio mũno ndũkamwĩre tumwarĩrie ithe wa Njeri agĩakerwo atĩrĩrĩ we akĩhera thimũ wĩkũ we tatũmani handũ fulani mani nĩkĩ mani ũndũ akũrũga ũkĩnjetha mani wĩ nawe nĩkĩ ũkĩnjĩra gũ na Njeri ndigakwĩra mani ngwarĩrie tondũ mami wao nĩ mũndũ ũyũ nĩ mũndũ ũmwe na athuri thiri ciao cikoragwo makĩhitha atumia no athuri gwa athuri matihithanaga thiri ami ũguo athuri gwa athuri matihithanaga thiri nĩ makunyanagĩra makerana we hana no gwakinya nĩ wĩhokeku nĩ thirũkĩte mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ ndutĩte biacara nyingĩ na athuri aingĩ na niĩ no ngwĩre athuri a Kenya nĩ andũ ehokeku maũndũ-inĩ maingĩ kwanja mũthuri Mũgĩkũyũ nĩ andũ ehokeku na nĩkĩo wona nginya andũ magĩtherema nĩ tondũ wa mbere thĩinĩ wa biacara nginya kwĩhokeka rĩ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno no gũtheka maratheka force arakiuga force nĩ tondũ wake Millicent Bataruga Farodhi honestly please no rĩu nĩkwenda atĩrĩrĩ ũkiuga force rĩ ũga support ciama-inĩ cia athuri rĩ ndio mtu anao maridi tukiendia mĩgũnda na mũthimenya ona tuthiaga gwĩka gũkĩrĩ research ĩmwe ndĩrekire na ndakurie tutanathie kĩwanja kĩa ndege na mũgĩtheka mũno research ndĩrekire maridi and I will never go wrong na nĩkũmwĩra tũkĩrĩkia nyimbo kwa research no ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ atĩ no research twĩkagĩra kũ niĩ research wa Farodhi ngũkwĩra atĩrĩrĩ nĩwona mũthuri umĩra wĩra mbere ya kinyĩte mũciĩ rĩ he handũ rĩngĩ mũthuri ageraga agathiĩ agakora athuri arĩa angĩ makaria kũu nĩkuo research ĩkagĩrwo na research ĩno ndĩrĩ handũ yareka ibuku-inĩ na nĩwega tũmwĩre mũthuri gũcererwo kũinũka ti kuga ti faithful aca tau no ũkorwo ndũĩ TV gwaku wacererwo ũkĩrorera news tau no ũkorwo mũtumia waku ti mwaria no nginya warangie na athuri nĩgetha oka waria na ũtoro no ũkorwo wacererwo mũkĩaria gabiacara ta ũrĩa hwaĩ tũrekire thaa 7:30 hwaĩ cia athuri ũmũthĩ twĩ haha tũthiĩ tũinũka thaa cigana nĩ atĩ tũreka mũndũ witũ hena nĩ tũreka mũndũ ithuĩ no na tuma haha moja kwa moja na ũndũ ũrĩa mane arĩa othe tũrarĩ nao ndĩona o mũndũ ahũrĩrwo we ũrahũrĩrwo nĩ waku arahũrĩra ũrĩa twarĩ nake arahũrĩrwo akũria atĩrĩrĩ na maraigua no ndĩreti tũrarĩa na maũndũ mangĩ Wanyamba tũkwendaga gũthiĩ toro nĩ ũrokora rĩu inyuĩ komai no tũtirĩ na ihenya harĩa tũrĩ tũna thuri tũraria nao inyuĩ komai good rĩu rĩ tondũ rĩrĩ hwaĩ-inĩ twacererwo brother hwaĩ tũinũkĩte ngomire nginya thaa 4 kĩ ngũthiaga gũkĩra ngehumbĩra ikũmire mwe nyuma thĩ no ũmenye wĩra wakwa nĩ mũru mũno tondũ kondine koma thaa ici nĩ gũcũnga ingĩracũnga ngwĩre 11 tũrakomire umenye wathi nyũmba mũgwanja ũgĩetha mbore ũkome nĩ thenya 11 wĩthĩ no rĩu rĩ rĩmwe ndokĩra ũguo he maũndũ manigaga hakiri-inĩ atĩ tũrĩ anini rĩ nĩ twendete gũkoma mũno na nginya mathĩ twĩtarĩ nĩ twaregagĩra toro no aciuga twĩraga komani nĩ mũgokĩrio nĩ manyu he hĩndĩ ũtagetagwo nĩ mũndũ ũke ũkĩragia kaida maitũ nĩ marĩkũ
Ni dia moyo ndari wewe ndete jira jete makwa ni maundu makwa ni ga koma nginya gege ni toro kumbe maundu maramera wo maku ni magacoka magukore utengeragio ni maundu ati ndora drama ndio ringi na wakite na wira no uratengera imagine ndora batara aramu hakine cia register atiriri ucio gaumare atende magu ni maku riu ri ngakiuga atiriri athuri na mwana tugicerwo rimwe ri tukoragwo tuthita mbona athuri aria angi tuikete handu thi uguo tukiria ndereti riu athuri aingi matiikira thimu ciao password athuri aingi a Kenya matiikira thimu ciao password na tau hano uga makiuga atiriri ni maheni na korwo ni gwikira password mutumia akoragwo amiyo na no mundu akiuga atiriri ati ni maheni athuri mega thimu ciao password nginya ciothi igimarori ino yakwa screen ni hara ndemere ni weno ndenda ndimihorie ndenda ndimiakie unjira wona password iri hatire password uragikira password ya wirogo wi muthuri mwega gengu urekira password ya wirogo that is it. Yes, so Kenyan men are the most faithful in the world na matongoretie na muthuri mugikuyu na tareke ngwire ungenda kumenya muthuri mwega gengu ri muthuri mwega gengu no ariganirwo ni thimu nyumba akiuma kiroko aikire ngari akura athiete oguo ri arikana thimu atiga nyumba athie nginya kwa wira-ini oe thimu ya wira ahura mutumia amwire nyina ng'ania pole nyumire na harakai thimu yakwa ni riganire nyumba koguo ri ingihorwo ri wewe anyita akora na password akamwira atiriri na password to ndire ketanyo ndo ciana ri in case ukienda ndo ri password ni uhinya namba cigana ona wow iyo ni test by the way athuri mekwenda atumia na athuri mekwenda magerie gwika wewe utigira mutumia mwega mutumia waku mucenjania thimu ona kana weriganirithie indi no riu ri thina ni umwe ukiriganirithie ufutite tundu twa na kopro kato namba twa utikana magagoro gaije haya na hadi mwire turathi mahea tuthiri kamwe gwaka mwe kamwe gwaka uwekona watigirwo thimu iyo uwekona watigirwo thimu ona ndiraho menya ndingeguteithia reke twethi nayo block ici ciothe thimu iyo kana kwina notification kwina kimenyithia kiria kirutwira kimenyithia thimu yako cigakorwo nyumba ndukanahure Kaigwa mundu gwetwo Fedis Ng'ang'a. When did you do your survey? Promiscuity is a description. Please, with due respect, speak for yourself. Fedis Ng'ang'a ri. Ni mutumia kana muthuri Fedis. Gejere mutumia. Jeri gatata pero itigai kugo guo mukahurwo ni atumia. Saithi turenda kwaria ma ati maiguete kuma turenda kwaria maici atiriri tuti mundu turatiga hatire mundu ono omwe turenda ati undu ono omwe ithu ni kwaria turaria na niwe gatuge ni faithful mwena uriku yes tamira ni tu no ko ni faithful mwena wa mbeca ni ataru handari gwatiriri managenire kuno maranegena na uthi turega ni faithful mwena uriku exactly yes mutu turega mundu no managenire ni kamarata kuga ati andu aya faruthi Kenyan men, they are the most faithful men. Yeah. Yes, in the world. Yes. Nitothiete kura ihumu na tukora maundu maingi. Na ni nondu gomena athuri a Kenya ndimere hongera wa wanaume. Hongera wanaume. They are most faithful. Yes, the most faithful. Na mathiri maundu maingi na ona nimetikagira mahithia. Tabule kagwira faruthi karuga kamwe. Kamuthuri wekiri oguo agithie handu maikarite na athuri na to no mundu ukinyuaga kamwete uri uguo ri ikihoka kamwete uri uguo na magikara muno gwikinya nginyo thaa 4 cia utuku hindi iyo ri mutumia nyumba arahuria mwaki athire aruga cai ekira thamos anyuire ugathira akongerwo ngako magite-ini akegora muno uyu ungi ituminiti hakiki yake maundu maciramwira ri ciramwira maundu moru muno wa muthuri wake no muthuri haria ri mena athuri aria angi riu ekinya nyumba ri akore mutumia hiukite akanete uguo ati thaa ici uma no muthuri ucio ri tondu ri blackout ri ngwicio blackout wake wamunirie atiriri kaba gukira no uthire toro na ndo kunywa cai ri ndakomire riu anegenia nginya gwikia niko muthuri karauma muthuri mwana athuri angi
mutumia aragena kinya gwakia no mutu jo ora gete dibeti ari hado uguo cai ri nayo ri nikikiu tondu uyu yake munirie toro uyu munirie kunege Number 2, yes, kuringana na research ngiyekitwo gwatuikite Kenyan men are faithful no matiyo gwetetera ugu anyitwo na mahitia ibida gwacoke thi nigetha cira utuo. Uhoro ucio niguo undu wahota muno na muthikiriria wega muno. Muthuri ona kumunyita ndiamenya kumunyita ki tondu atari na mahitia ndirahinde ngitiki koguo ri ona angitwo na muri kirikaga ri you just deny gitumi niki tondu na mahitia ki na mahitia kiti tondu kuratuika aria mama accusaga maita maingi matikoragwo na evidence no ndu wa muthuri kuremwo ni gwitetera no boy child no na hau waingira utingira boy child guo turahingireirio tondu wa boy child ndo gwitetera ni aprivaga ringi ona ukanege na agakira tu agwa ore okera gwitua we kana ringi ginya agagitikira tu nigetha kihiko giki giture wetikana giathira wetikira ni giathira riu ri hagithira ri ukaboco gwika atiriri urege no kira mundu atiri we uri ukora weci tondu ari ngwika atia ni riu na aria metikira maturaga merungu tondu atibiterio no imagine we ta mutumia muroka guthie handu akaingira ngari agakora kibeti kia mutumia hau ngari-ini tigiake undu ucio ni wagiriirwo ni gutuma mutumia ucio age thayo seriously tatwirei ungiingira ngari ya muthuri waku ukore gibeti na tigiaku ri undu ucio no utuma wage thayo no utume undu ucio wage thayo kana wage toro kana riri wau ni ku react ate ungikora kibeti ta kiu ngari-ini yes muthuri kuma akiro kwa na ngari uguo no rucio abeni mothi mugithie nake ri waingira ri waguo ni gukinyita ugite waguo ni gukinyita uhingure waguo ni gukirira muthuri ni undu wa kibeti kiu taru ri ni advice yakwa wagiru ni wona waingira ngari-ini yo ri wakioya ri kioe na ndukagire kuhingura thiini tondu ni kigithiini tigana nakio ndukagire gukihutia ugicuririe na kara omurie ithe wang'ania na heke bethi ndona haha na tigia kwa nie tondu ndigire muthemba uyu ni kiau riu thikiriria utaro wakwa naguo ni tofauti kione no ki assume tuwe no ta giaku tondu wa muria hindi yo ri ni gikurehe ngui mu assume hindi ya mukenete muno mwe outing ri rehe ndeto cia kibeti riu githikiririe ungiassume na remo wako mukenete uraena kilo 80 wiki wa ithira getha mugako mukenete gwako we 70 tondu irihurukaga o imwe amuiria mukaria amuiria mwari urihurura kilo o imwe wagiru waingira muria atiriri ndio ng'ania kibeti giki ri tigia kwai na ndakiona kihaha ni kia uhihi akucokerie wega muno listen acokie wega muthuri akwire kiriku we rona tari kiao tariu ri ni ta no jokia ati ni ngui wega ukinde kurehe icajama kibeti urakiuria kibeti giaku riu laini ya wage laini ya riri urehe bara urehe githiranio moya ku discuss uhoro uriku uhoro uyu nginya ine mukoragia uhoro wa kibeti ukambia maundu ma wambiriria ino wake ona ni kuonirio giukira nduma mukenu tariu ira ndagutuma ri nyura thi kuria athire kweri merite icio uguo no waru no umuria atiri kwaja wake rora mundu ndako makumaka haya tuo wakara kibeti giti ari hau hwai ati wethe kibeti ukiwikie ngari-ini yakwa nigetha wone topic ukira ne kayero ala ube ugakirora uguo ukamuria atiriri tiga nginya kwa imo karingithia murango ukamuria atiriri we tiga totio woka nakio ni woka nakio riu ukana nigetha unjurie kiru giki riu uguo ukana kunjuria ki kibeti kiu uguo
no reke ngwira riu mwikithirandi yani ugoka na kibeti riu ngona ni gwathuka muno wikie ngari-ini yakwa ucoke unjire ati giki kirigaha kai kiragite gukorwo ho hwaini ki bas wai kiragite gukorwo kio niki no ngena ni gwathuka muno ri mundu nyoya thimu kwanja arokorwo riri mutumia he kindu urokite nakio arakioya ngari-ini hwai na ndanona kibeti ukamuria we ri muturi urarutire ha hau ona kibeti no roire hwai waire ukiona hwai niki athiri ugacoka thikiriria ungena ni gwathuka muno ri tiri ndi ave studio wale gutiga icera ria Pastor Karoi Pastor Karoi athiri maundu maya makoraga mundu hindi ria muhuro wa riua na he maundu mangi andu matendaga kwaria muno nimo turenda kuga atiriri turenda kuga na uru ungena ni gwathuka muno baruthi mundu nyoyaga thimu yaku riu ukoya thimu ukahurira kanjuria Maina kwerwo atia andu anga itwaragia the unspoken ndeto iria andu metua matingiaria ndeto iria andu mehithaga na guku magakira nacio na imagine gwate thimu kanjuria Maina kwerwo atia guthika uru weha ndena ndio Wanyambura alibukite ukamure ukajote weko ira ndakuhe ngari ri Lurayo karole state go tu no bajale uri ndathire squad cia umba ciga thona na heka nyamu karariganire hau ati na mutumia cia kwa hurira tha ici na rutereke ngwire thiri ingi ndona mundu no ngimurore thimu muri atiriri ati Maina kwerwo atia guthika uru riu ri atira Wanyambura ha ngari-ini na hena kibeti ki haha kada kunengera ngari wathire ku nona haha Wambura wira Wanyambura ngari-ini he signal watuma hena signal watuma ukuiga atiriri ayayayaya hema ya nti ndirakuite ira ona korwo hura kinyu kibeti kiriku waigua werwo guo ri muri hena thimu loud speaker tucoka haria hangi tuma men are faithful Pastor Karoi hawa go support Kenyan men are faithful very faithful Pastor Karoi no kararia rakararia na Pastor Karoi areke ngwira atiri mama madura tu support ati Kenyan men are faithful atiriri Kenyan men are faithful turari nawe turari nawe turatinde kuwega muno na turacokire turi andu ega muno koguo ri ngwira kuga atiriri Kenyan men na ndio tendo wacemania baruthi na mundurume mukora ona ngimuithira kaundu kariku na he murata o mundu hari murata uria akoragwo nake he murata uria akoragwo nake amya kungimira nguri ndo akurira na ngamwita statement ya mbere ikoragwo iri signal uria ngamenyaga he no gwatire mbe riu bari uguo niguo kuri na ni uria njuri atiriri mundurume na tukwaragia uhoro wa andu athuri a Kenya they are very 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 faithful na rimwe ni maundu marehagia atumia na by the way ngwire atumia ringi matumaga muthuri ngire maundu-ini mataumaho kureke ngwire atiriri ona gukora kibeti kiu kana ngari-ini iyo ti kuga ati muthuri he ndu arekete muru ni mundu ni no ko he ndu arakuite kana akamahe koguo there is a possibility tu abe ndereba wa Uber ngari yaku ni yonekana bete kana midira no agure kuri kingi riu ona uroria ki na tigo gote gukua andu na Uber maikara gite gia thutha ni aingi makuagwo na Uber ni atumia maikara gite gia magate indo cia wandu no eheria Uber tariu nguri guku gwakwo ngoko ukore lip balm ri kana lipstick ri kana ukore bigi ri tariu reke ngwire atiriri no imagine ngari yo yaku ugwe hana Wanyambura aingirite akora kanyamu ku gakuya kamiromo uguo ungimutari umurende kaumite ku seriously ngari-ini yakwa kangiko kaumite ku ngwiciria ndangikora no guku studio no akore angikora ngari-ini ri ungimurora ri ku he twatora mugo mugunda
Hai, Kenya men are the most faithful. No ana toka ndeto cia thuri haha. Na reke ngwire Kenya men are faithful. Tamonjwe sa itondo riri. If we are not faithful ogreho gesa ito. Ogreherwo ndu. Reke ngwe karuga kamwe faru. Karuga no gaka ri. Nĩ karũgano twaheirwo nĩ mũthuri wekirio guo hĩndĩ ĩmwe na ma ndauga nĩ karũgano kanyitwo mũno nĩ karũgano ka mũthuri watũheaga handũ hĩndĩ ĩmwe agĩthiĩ handũ rĩ agĩkua mũtumia wake rĩu akua mũtumia wake rĩ aingĩra ha mbere rĩ arutire iratũ agĩcokia ha thutha anyita mutumia ikarite haha mbere ha mwena ũyũ wa ndereba agĩcoka tondũ arorete agĩruta iratũ agĩcokia na ha thutha nĩgetha magũrũ makĩgĩe na kaburia rĩu mathiĩte ũguo rĩ kĩratũ kĩrĩa rĩ o ngari yahũra bambu yahũra irima rĩ gĩgoka rungu wa gĩtĩ so mũthuri arealize atĩrĩrĩ he kĩratũ kĩmwe kĩ haha gatagatĩ ka magũrũ make haha ũguo na methabarĩ-inĩ hakiri ciake ũndũ ciamwĩrire rĩ ciamwĩrire woi ici iratũ ndĩratigĩrwo ngari-inĩ no mũndũ ndĩrakuĩte rĩu akĩona haha njĩra njega mũno ndekũreka mũtumia one kĩratũ kĩrĩkũ gĩkĩ koguo oire kĩratũ kĩmwe oire kĩratũ kĩu na stairũ rĩ agĩthiĩ akĩmenya ũrĩa ahingũre mũrango na agĩkĩra kĩbabara magĩthiaga anyita rĩu makinya kũrĩa mathiaga rĩ kĩrĩa ũkiuma rĩ mũtumia rĩ nĩ ũkĩoya iratũ ciake ĩno ngari ĩna kĩratũ kĩmwe nĩkĩ tondũ nĩkĩo mũtumia ateire kĩrĩa mũtumia igĩra thutha rĩ nĩkĩo kĩgereire rungu wa gĩtĩ kĩa ndereba kĩaumĩra mũthuri nake tondũ nĩ ũĩ rĩ akiruta na stairũ agĩte mũtumia ndagakĩo rĩu ngari ĩyo yatigwo na kĩratũ kĩngĩ kĩmwe gũtuĩkaga kĩratũ kĩu gĩethagwo rungu wa nginya guga mũgeka kũrigwo gĩkũ no mũthuri nĩamenya kĩratũ kĩrĩa ndeire nĩkĩa mũtumia gĩtiratigĩtwo ngari-inĩ nĩ kiuma kĩa mũtumia nĩ mũtumia ũrutire tondũ mũtumia arauga atĩrĩ ngĩruta iratũ icio haha na mandaciga haha thutha rĩ kĩmwe gĩkoragwo gĩthiĩte kũ tũtirĩ handũ tũrũgamĩte ngari ĩno ũrona mũgeka ũkĩamũrũa ngari nĩgetha kĩratũ gĩethwo kũrĩa kĩrĩ no mũthuri ndaumire augĩte kĩratũ kĩrĩkũ metagwo athuri undaga cai Ngai nĩ mwĩhokeku ũguo nĩguo kĩratũ kĩa mũtumia kĩũrire atigirwo na kĩmwe na gũtiũĩkaine kĩmeririo nũ ngari-inĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ na mũthuri ndamenyire kũrĩa kĩrĩ orio rĩu research ĩyo yekwo gũtirĩ mũndũ ũrahota kũgundũra kĩratũ kĩrĩa gĩathire no mũtumia augaga ngari ĩyo kĩratũ kĩu kĩorire ngari-inĩ ĩrĩkũ kĩorire ngari-inĩ ĩyo thĩinĩ rĩu mũthuri amũragia atĩrĩrĩ abu no amegĩte mũthuri agĩte ona ndaramenya kũrĩa gĩteire ndanarora nĩ ga stage karĩkũ rĩu thikĩrĩria athuri arĩa ndĩrakwĩra ũhoro wao rĩu mũtumia auga atĩrĩrĩ kĩgĩkorwo gĩthiĩte kũrĩa njũkĩrĩ nacio cierĩ mũthuri akamũrora akamũria atĩrĩrĩ wĩna mũkire wĩkĩrĩte iratũ icio cierĩ we mũtumia akamũria atĩrĩrĩ kona ta ndĩmũgũrũki ũrĩa no nyume na kĩratũ kĩmwe akamũria atĩrĩrĩ nĩ ũrarĩkana wega twacoka nyũmba ũthiĩ ũrore wega tondũ niĩ ndinotaũkĩra niĩ no gĩũka niĩ nyonĩte gwĩkĩra kĩratũ kĩmwe ni mũtumia agakira by that we tell you mũthuri araria mũtumia agakira akona atĩ na ngao nĩ mangangugitĩra akambia gwĩciria kana okire na kĩmwe nginya mwenyewe akaga kwĩhoka akambia kuona atĩrĩrĩ na ngani magũjũkĩra kĩratũ kĩmwe ndarĩ sure onake ndarĩ sure no mũthuri tondũ mũthuri nĩ gwĩkire atĩ ayo nĩ rũgano amwĩra atĩrĩrĩ na we wira wa marĩ to niĩ ndirarĩka gũkona iratũ icio wĩna mũgũkire iratũ cierĩ we nginya mũtumia akona atĩ nĩmana cierĩ kweli mũtumia akambia gwĩjucuko nake angaũkĩre na kĩratũ kĩmwe anyway rĩu rĩ tũtirenda kũũrĩra the fact that men are faithful in Kenya tondũ gũkĩrĩ atumia tũngiuga atĩ men are unfaithful marũgame haha moige mũtigoige men are unfaithful mũtigatare wakwa nĩ faithful rĩu koguo rĩ we continue to say that Kenyan men are faithful hihi no anga waku ana no gũtogweta habaruthi kwĩ mũndũ kiuga tũkĩaria ũguo ĩcirie maũndũ maingĩ no tareke ngwĩra atĩrĩrĩ
rĩmwe rĩ kwĩ maũndũ makoragwo me maingĩ mũno matarĩ maringithie maũndũ maingĩ mũno matakoragwo me maringithie mũtumia angĩũka aikare haha arute thiri cia atumia nĩ kũmaka ũngĩmaka tondũ kwĩ maũndũ maingĩ mũno andũ matakoragwo moĩ athuri matakoragwo moĩ maũndũ ma atumia na atumia matakoragwo moĩ maũndũ ma athuri no andũ othe makoragwo maikarĩte atĩa tondũ mũndũ marĩ maũndũ marĩa aũrĩa maũndũ marĩa moĩ rĩu hau kuga ũhoro wa athuri gũkorwo marĩ faithful mũno thĩinĩ wa Kenya rĩ niĩ ndetĩkania na wĩigana kwa igana tarĩ mũthuri no akorwo faithful no ũyũ mũtumia wake ndũĩ atumia aingĩ matiũĩ athuri ao makorwo me faithful actually athuri arĩa faithful mũno rĩ ona thĩinĩ wa family ciao rĩ atumia ngao makorwo marĩ opposite mamakuaga ũrĩa gũtarĩ ona matimoĩ wega tondũ manĩma no korwo wĩtaga mũthuri waku kĩrĩtwa no ũguo tigua rĩ ona no kwathire kũu ndarĩ maũndũ maingĩ ona rĩngĩ acererwo biacara woka wamwĩra maũndũ matarĩ ho na rĩngĩ mawĩra nĩ mũndũ very clean ndarĩ na ũruo na hanini no niĩ ũrĩa njũĩ rĩu tũgĩka research itũ tũracemanirie na andũ makiuzagwo no makorwo me faithful no nĩ makiuzagwo for nothing na tondũ matiũĩ gwĩtetera rĩ maka-accused nĩ unfaithful no gũtirĩ evidence yonanagio na tũrarĩkia kũrealize aingĩ makoragwo me faithful no matiũĩkaine tarĩ barũ tunenge ngwĩra atĩrĩrĩ nĩwona mũtumia atumia makorwo mombĩtwo na kaũndũ kĩho tondũ mũngĩtua nĩ kũhĩtania mũtumia mũtungata mũgũthogotana o hanini tu peke yake rĩ mũtumia no akũrutĩre fairo ya 10 years ago akũririkanie tarĩra akũririkanie fairo ya 10 years ago akũririkanie tarĩra we nawe ũgerie gũcoka thito yaku wethe kaũndũ ũngĩringithania na karĩa ũmwĩre we tondũ ũranjĩra ũguo rĩ kaĩ we ũgerie gwetha kaũndũ ga gũtũma ũmwĩre kaĩ we ona what happens is ũgĩririkana tondũ mũndũrũme rĩ nĩwona ũndũ ũcio arĩkia ndagĩka ĩno the next minute ndakoragwo hau no mũtumia gũtuĩka memory yawe ĩhana ya njogu harĩa njogu atĩ ingĩgera thutha wa mĩaka 10 ũguo yathiĩ ũguo no ĩgacokera oro mũtumia kaũndũ gothe ka happen ũmũthĩ ũyũ nĩ andĩkaga ona atũra watiga kwandĩka nĩ marĩ bairũ he bairũ ĩkoragwo na haha back office aririkanaga kaũndũ kau mĩaka yake yothe akwĩraga atĩrĩrĩ nĩ ũririkanaga twahĩkania kiumia kĩa mbere ũrĩa wanjĩrire thikũ ya kana tarĩu ũngĩmaka mũno by the way mũtumia waku ũmũrĩte atĩrĩrĩ twacemanirie kũ ũmũrie ũguo akwĩre nginya the exact words iria wamwĩrire ritha rĩa mbere kũmũgeithia ũguo ciugo no aciririkane ciugo icio no aciririkane wega mũno rĩu no rĩu arũmĩreke ngwĩre ũngĩenda kũmenya andũ mataiga wona kĩ nĩwona mũndũrũme wona arĩkia ũrĩa arariga ariga buremu ĩrĩa ya mũrango akũrũka ũguo mũtumia akwĩra no wamũhĩtĩirie rĩ na ũrĩa wamwĩkire mũthuri kũrĩ kũ niĩ ngĩkwĩra ũguo niĩ tarora wega kana ndakũhikĩtie hĩndĩ ĩyo koraria ũhoro wa mũndũ ũngĩ no reke nĩrikanaga tondũ wa rĩrĩ ona atumia rĩ thikũ ici atumia andũ macenjetie tondũ marahota gũthiĩ makĩ-understand maũndũ na rĩmwe ũngĩona handũ hena gathĩna rĩ maita maingĩ ti athuri makoragwo mena gathĩna nĩ atumia makoragwo marehete gathĩna karĩkũ kau ũguo tondũ athuri na kwĩna mbara ĩhana atĩ mahotaga gwĩka atĩa kũhoreria no mũtumia rĩ oĩ kũngĩoneka gathĩna aruge na iguru maũndũ maingĩ na mũthuri tondũ ndehota rĩ na mataima arĩa ndirica cihingũre ngetha njirani maigue nginya kũyũkũrĩka kwa mũtumia tũgĩthiĩ kũnegenera ũkĩaria kahora tondũ rĩu no menya rĩu ndwendaga ningĩ gũkĩanĩkwo na nĩguo rĩngĩ magũtambũrĩte na no kahĩtia kani na nĩwe mũthuri ũmenye angĩrakara mũno oyaga remote akaigĩra metha igũrũ ciothe oyaga TV ya zuku yake ukona ambia sita ku explore the nothing box ukona uma Citizen akathie NTV akathie kuna agathie nginya Jim Jam akinya hau rĩ akaba ndeke kare akaiga remote ile akaiganirwo rĩu ahure amirorete ũguo ndamenya nĩ kwekĩrire katuni arorete ũguo no hagiria gĩtirĩ gatuni-inĩ hagiria gĩcikũrũ kũraihu rĩu no rĩmwe harĩa rĩmwe mũrĩ atĩrĩrĩ yani wonire wĩkĩre gatuni tuone gatuni agwa atĩrĩrĩ haiya nĩko karona guy yeah ate forgetfulness is nature to men ate sio walevi tu husahau all men sisi hatujasema ni walevi
tumesema ndio wanaume wote na baadaye reke ngwira kwa mutumia na nyura twirorera na wanera muthuru waku ndukona nyariganirwo tafadhali ndukamukuage tondu mundurume gucia ni maundu makome maingi muno thini wake ritugo tondu mundurume reke ngwira atiriri no mwandikire kanyamu ugiuka hwaini unjukire na gatawa gaka ka mwana umure thimu thaa mugwanja umwe ndukariganirwo ni gatawa kau akwire ndingiriganirwo ndiroka nako thinacara umuhuri akwire atiriri ni ndauma wira-ini kengere chemist ngikoyaga njuke nako no ndahota gucerwo hani tondu ndiragera thaa mugwanja cio tuko rugamite rugamite oguo tiga uguo reke werirwo mwana ni ahiuha umure atiriri gatawa keha auge atiriri kariku no nyumira na ngui ya chemist tiga to uguo ni ndathie na ndakinya hau chemist ndaruta thimu ndambia kuhihinya ndarigwo ni kindu kagwika area no kana riri toima nyiri ndo mina uja wa chemist twacemania na ng'ani hau angeithia twambia kwere twikiraga twathii ndio kinya mwana ni muruo sasa ven ruthikiriria mutumia akara akauga ni matharao na niguo kuriganitie nigumiaga nduriuka nayo na wira wa mwana kari wakwa wiki wira wa muthuri ucio mana innocent to understand agei ni maundu tukona maingi muno no undu uria bani nona mutumia tiga to guo muthuri wa ni ekuingira nginya chemist na agure na agaikia riria mutumia agathie kuhura nguo ri oiye gatawa ndutire kiria ka karia ndagutumite ka mwana muhiu uguo ni ndagurire yana kiriganirwo no baba athuri kiriganirwo gia athuri ni na makena gitu no mariganagirwo nginya mbeca igoti-ini ona tirita rimwe niguo atumia aingi makiuga ni ndathie igoti-ini riake ndanamenya ndakora matano ona atumia mekaga atia mekaga atiriri tondu mamenya ringi nguo rwamekura toro kina andu bakura nguo icio ri amba gucihura tero kuhangicura wathi ugucihura na ngitwara thumuni ciamba kuhura tero ciothe tondu muthuri nginya mbia cirigane na nginya muhuko-ini uru na riu riko muthuri akurirwo ni mbeca ri niki kiki mundu ucio tangirwo no kuria ngiha mekuga wa kwandare riganirwo ni ona ndururu aca ni hinya muno kore he mundu tari wari no kanyamu na tero tuthie hano makwire atiriri ni wakwa ri he kindu riganirwo ngithie ngiruta yes no thina wa oi no urute kindu kiega no urute mbeca kana urute kindu kiuru kiriganire oha ngui-ini cio anyway macio mothe ni maundu ma rume na arume turi a Ngai moiga ni ma conclude moiga tutaweka makasiriko chini sasa ucio ni Millicent oguo Millicent thank you na reke ngwire nani mwingine anasema kama Millicent nona ndio turaria haha oguo twatha ukoya he mundu turateithia tondu he mundu turagarikia kwita muthuri wake noritu ni ona reke ngikwira baruthi maundu mamwe weciria inu he maundu athuri mangika atumia magakorora oguo akurikania nginya nawe ri ukeiguira tha we mwenyewe ukeiguira tha wakora atiriri ona we kaundu karia uriganirwo ri kauma kaundu kanini kabata muno no uriganirwo tha wakwa andu rutaga kawira na tondu aikaraga mita eno ati muthuri no nginya atige mbeca rucini ri ukira athuri te hereire hau agotiga mbeca okiroko riu muthenya umwe ri ni ari atigire mutumia mbeca no ndatigire weginya mathaini ma muthenya akiririkana ithe wa ng'ania uririkana ni uma utige mbeca gutiri kindu gia kurio hwaini muthuri akiriganirwo weginya mathaini ma hwaini ithe wa ng'ania nduraririkana ni ndaririkana reke ndikie renga nguikirie kwanja arume meka undu kau renga nguikirie reke mutu ukireki kurenga ariganirwo riu ri kawira-ini gake thaa igiri aumagira handu githaa gia thaa 3:04 thaa igiri kawira-ini gake ri akiona ka message mutumia amwandikira ukorite riu ri mutumia ucio ri ungimwira atia ko niwe na kaya thiri arite urege ngikuya ya video athiarite riu ono cio ni mwega tondu riri no imagine wirita mundu atiriri hendeke mwetu ndigere mundu haha
njethe mpesa ngutumire ucoke thimu yaku ithire mwaki oiga mutumia ungithire ukombe riu mutumia ri ona no ikara ri mutigane nya atuma ni uratuma mbeca agithi kuhura thimu ri aigua we mteja yes ucoke uke nyumba wega we ndo mendo ariganirwo we uingira nyumba wega uhingurwo murango uingire wala mutumia ukona kana ukarigana waku uyu kandi ungi tuthaiga nugo alikuwa kocenjanirio etigo uguo uraingira kuguo uri handu wagera na muthuri ungi waruma kanyama uingiro kiruka kanyama cio muci ni wathira we ati uhoririe nginya thimu ndugatumire mbeca nawe uko kiruka coma na wirama thimu ni wa mbere muthuri arigana gutuma mbeca acoka thimu yahora acoka gera andu hena thuri aruma kanyama adai power bank riu augua bunda na cuka mugongo hai riu na riu mutumia ungimutaria umwire atia riu ungimutaria umwire atia harito ati urathi kumwira atiriri ati ni thimu ihorire kihorire uria ngwitirie mbeca kihorire uria ngwitirie mbeca ati na kaba ungijire ndugutuma ngakombe no gukiri meho janja athiaga agakomba kana ona akagura na ciake akoiga ni akombire na gucio ni idea njega muno Mr. Ntoje hapo ni ukweli search kwanza gucia muthuri cia kwa kuhurote ro by the way no riu ri kirigona kuya thuri kirigona kuya thuri ugicio uratero ri ugetha ati kana nyathi ntega kirika bwa uguo ri riu na itu gaming ni hindi oka how can I have missed this hot debate graduate Taylor ri aroiga I love the topic but it needs a survey of the true statistics. We are the surveyors. Yes. Mishara wabu ati hiyo taito inasema nini? Madha mwehaki ukavaa. Sio we. Grace Waithera, usiku imefika mimi naenda sleep. I love you. Wewe Tukinya dereti hau. Good. Tora mebambe wikia mahiga. Ona mebambe kuguka. He mundu mungeti yai. Wae. Tweherie topic iyo haha. Wewe agwa tukinya na uga dereti thire. Nitwetekera ni abethire. Dereti ni abethire. Ya beruka mire hau. Twetero sanitizer. Weni. We. No, daikero ari toro. Ko etoro reporter etoro ni era reporter ta Citizen no Citizen edi mashako kuna hey na yo umenya ni etongoretie ba reporter ndio ku accessible maroyo uba hogo muru no ahigure station yake na ndike ba reporter kiundu gai uri andu agai yaire kai muno makiria enewe na rucio hwaini ndikirorete kuria Malindi kuria depo kesho jioni ndarathie kuria kwanza rucio kanja mugithi horo wa ndege ndiratigire ndege ndiracigire thi nikwenda horo wa ndege ni hahu ndironire ni ngugia mbue na ihenya ugathie mathaa mau tondu riri kabathie mathaa matandatu no nyone toro ndege-ini rio ni ngumia mbue ndikwenda mbue ingi tondu riri urathie pressure ndirakiambata for nothing maisha matwendaga maiguru ti mega tondu urathie na ndege ugacoka pressure ikambata na nguri atiriri airi tu makoro kura ndege-ini ri ungimara no natamaga makaga we ni vichwa ngumu no nginya ukorwo kichwa ngumu nigetha urute wira ucio ni horo kichwa ngumu ta njira atiriri andu acio mathoma miaka igana nginya pilot miaka mugwanja we no hota gwikara kirathi miaka mugwanja pilot urugo akaithomete miaka igana baru ndigeti umwe riu ri pilot no agithome airo tu acio ri ona matigora cuguri after ona mona gono kimaka magari ru ni kira mu riri ke gwire kuma rucio ndithia na mugithi na ngakora na mugithi wa thaa 4 ni muona haria baruthi akinyitio ni ndege kumania na hau uguo ati guikara kimaka ni ngagwetera mbere tondu thabari yo ni ndiguthi uguo na graded ati reporters akinyora wa studio Sally Adha kuringana na testimonies Q men are faithful. Oh my yes Mishara wa Mboi DCI wako iko gori DCI mauba kuruha maundu maina mathu na DCI anu atu by the way kaungira muthuri atiri muthuri mwega
Ugana cira watu wa atiri bethe ndukira muthuri atuirie muthuri mwenzake hecira wacira gwa atiri hindi ya na matuko marahu thini wa tongoria kiundu gigekika gwathorwo committee commission ya gutuiria undu ucio igatuiria magathi guta report yao ri gwatukana marahakirwo na makandikirwo ndo kumathuthuria uria marahakirwo riu cira uria watene ugateanirio makarehe cira ungi wa riri wa gutuirio kwakwo faina hero EACC faina ria matuiragia gutukana mabutwo the na githurano na giekwo coka riganira ni mundu othe ena cira ri twigira githurano oke leaders yeru mwariganirwo atucoka wandikira muthuri atikiria ati DCI marirana ati wiku tuna handu twarie wira cigana riu ri uko muthenya wa rucio niguo turagithie Malindi hwaine rokania muthenya wa Saturday Ndaya Pwani ni guthie rathira tugacokia ngatho Ndaya Pwani inaisha Ndaya Pwani irari andu diaspora thank you so much ni ndo akuigithia na ithuĩ Ndaya Pwani ni guthire rathira Ndaya Pwani ni ki Ndaya Pwani Ndaya means diaspora Pwani coast region are we together ino ni project turamirehire specifically ni undu wa andu wa diaspora eta njira imwe ya kumakaribisha thiini wa Malindi tuthie twamenderia project yothe Malindi turamakaribishire na broti cia raithi muno makiria 150 marihe cash na turaheana duration ya mweri umwe peke yake gukorwo ukiriha cash imagine ugenda kuriha cash ni sawa no turaku extendera mweri mugima urihe cash ndio tutiragufevire muno Ndaya Pwani ino ri ni project ikuria Malindi ndagika 30 kuma Malindi town guthie handu haretwo Chakama mita 100 kuma Saragate bypass in fact yoro kana Saragate bypass yogoka wekinya Chakama ukaigira mita 100 broti icio ciratharanirwo last weekend ciatharanirwo nginya ithuĩ tukimaka na nĩ gũthira rathira no nĩ igĩtigarĩte Ndaya Pwani yo the beneficiary tundaheirwo kia namba what ndahetwo 67 ngikiendia itekumenya niwe wendie kiwanja giaku we mwenyewe kiwanja kiria twaheire barothi ri o we mwenyewe niwe wendie kiwanja kiu no ngicoka ngiheo 30 ki waheirwo 35 iyo thiini wa block iyo so ndio block ini yo na tukirigania na umwe wa aria ndacenjeirie na twacokia ngatho ni undu wa gukigithia na ithuĩ na na twakiuga atiriri Kamondo ni beneficiary Pastor Garoya ni beneficiary wa project iyo nie na Pastor Garoya na Kamondo turaheirwo ciakuo na tugacokia ngatho na Kamondo tugathii nake mweri 12 tiga weekend ino weekend iri ingi ni mwari na Kamondo nyuma de muhurire ndimo ne ndiganirwo haleluya ni ngamuhurire rucio kiroko na rufa ruthiri ni wega ndumire atiriri nuona Ndaya Pwani umenye no ni project turaugire ikura mwena wa Pwani Pwani ni coast na nyundo wa demand ya ndo diaspora uko magitwira tutire tona mundu no mugutwe project ikura mwena wa coast niko turamaheire project yo na twikura mwena wa Malindi thiini wa Kilifi County na farothi reke ngwiri ati ungikorwo waneciria kuinvest na kindu ta mikawa uko waneciria kuinvest na maundu ma mithemba iyo kuria coast pesa iko kuria coast mbeca ciikuo na ndikio rakora atiriri we ni mathira matwagerera tugitugeria gwetha ndege all the airlines ira cigeraga Wilson Airport ira cuma Wilson Airport na ira cuma JKIA ukigeria gwetha ndege gutwara Malindi na ciothe cia Wilson cia JKIA ciria Malindi no cibukitwo ikabukwo hakuhi nginya mweri wa 6 ati uretha gite kia mundu umwe ugatura wethaga ni thogona gite kiu kiu tureke ona kodu na thira mugithi itikende gutirari iko imeisha itomine ke andu marathi kura muno wa coast ni tondu biashara ya ogendi ndicokererie muno uguo na wa keri andu na gukorwo ngoro no mamenyete thiri imwe ati kura Malindi kwina indo tondu ngwiraga kiugo Malindi kiuga Malindi
D imejaa hau huko na ngwiciria andu aria mambiririe uhoro ucio makiona marindi gwitwo marindi ni andu ngwiciria monete makona kundu ku kwina indo ni tondu akorwo hena bururi njui kana kaunti ingiuga ina utonga muingi muno ni kuria mwena wa Malindi ni tondu urikana Malindi town yothe irigicĩirio ni beaches irigicĩirio ni mikawa minene muno mikawa mĩnene wenyewe miakoragwo twaingĩrĩte mikawa minene muno koguo mundu ungienda kuinvest kuria mwena wa Malindi this is the highest time turakira introduce plot iria twonda Pwani na turakwenda thogora munini muno tiate ucio niguo thogora wa plot iyo no hau ni ngondo nyita wega muno ati iyo tio bei ya plot iyo ino irari bei ya introduce andu a diaspora kuria mwena wa Pwani niko turendirio uguo otherwise mugunda uri mita 100 tu kuma barabara-ini ya highway ri ngwiciria ni wau kuma mbia cigana tungirende kwende mundu cima mana tungirendirie ona mara matano mara matatu tungirendirie no turona twambe tu introduce andu a diaspora na thogora munini ni tondu tugaga aya diaspora ri aya ni our brothers and sisters aria mumagarite guku magathi gwetha uboco mwena ungi na ithuĩ tukira na baruthi nawe undu umwe tugutura tumanyitiriire mundu wothe wanakua ngoro wanaga mwihoko ukehita ukauga ni ndika invest Kenya gutura thukuma ugandika invest Kenya tugakwira hena mwihoko ungi wiho there is a second chance ya gukiria mwihoko wa ati no invest na kiria wagura ri unengerwo na mbia wariha wenderio mugunda na transfer no taitu na wone value mbia ciaku niko tugire atiriri andu diaspora tutikama guthie muthenya umwe tondu rimwe twaragia no makanjira atiriri korwo maina no mumenye guku ura twitungumanagia tugitha mbia ri mundu no thaka na indo citu na nikio ngwiraga ungikona mundu agutumira ciringi 20.61 that 0.61 don't ignore it ndukamigino ni tondu hari omwe no ri ongiri ni mbeca nyingi na macio ni tena thino nene muno undu no tukira na tiri nae baruthi ithu tu nawe ri ni tukugeria na njira yothe ria twahota na ithuĩ na kambuni itũ ya Mariland gutuma andu aria magie na handu mangĩta muciĩ andu aria magie na mundu mangĩhokera indo ciao tarĩu mũthĩ ũkũrĩa twenderie Boston indo rindi ciao amwe twamanengerire aria angĩ marĩ oro nacio twĩ nacio kũrĩa ũguo no kũgĩra matagĩrĩte tũgakĩmera atĩrĩrĩ nĩ twendaga andu a diaspora magie na kundu mangĩta muciĩ magie na kambuni mũngĩhoka mundu mũngĩhoka atĩ wagũra kĩrĩa wagũra rĩ nĩ gĩgũcoka gũkinya na njĩra yagĩrĩire na gũtirĩ handũ kagĩa na ngucanio ndamakire mũno baruthi mũndũ ngĩanjĩrĩte atĩrĩrĩ ĩno ni gũkũ ndathire ngora mĩgũnda mĩaka 5 mĩthiru buloti ndagũrire hau ũguo nginya ũmũthĩ ndirĩ ndaheo taitu nginya ndĩramũigua ndauga atĩrĩrĩ you mean he mũndũ ũngĩendia mũgũnda anine mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatu wa kana wa gatano atarĩ ruta taitu kaĩ thĩna ũngĩkorwo warĩ kĩ thĩna ũrĩ ũngĩkorwo warĩ kĩ thĩna ũcio tondũ he gathĩna rĩngĩ gakĩrĩ mbere tukiuga ũndũ ũmwe mbere ya tũrehete project ya Mariland gũkũrehera we wĩ mwĩroreri witũ twambaga gũkorwo tũrĩkanĩtie na maũndũ mothe tugakwĩra ũkĩrĩkia kũrĩha ũguo rĩ we tũrambĩrĩria process ya transfer tarĩu ĩno project tũraugire ũndũ ũmwe Pwani mũthenya ũrĩa ĩgathira ũguo wiki igĩrĩ ingĩgathira mũndũ atarĩ na taitũ yake ũgatũria kĩũria Pwani ĩngĩgathira wiki igĩrĩ cithira ũtarĩ na taitũ yaku ũgatũria kĩũria yes he mũndũ ndonoria atĩrĩrĩ how far away from the beach kĩrĩ mũcokerie kĩu one nyambende mũririkanie atĩrĩrĩ kuma Malindi gũthiĩ beach nĩ ndagĩka 20 yes kuma Malindi gũthiĩ beach nĩ ndagĩka 20 kuma Malindi gũka harĩ project ĩno nĩ ndagĩka 30 so ngwĩciria nĩ weihũrĩria ũrĩa ndakwĩra na actually he mũndũ anjũria mũgũnda wa beach we nĩ tũrathiire nginya kũrĩa tũrarĩa mĩgũnda ĩyo ya beach na mũgũnda wa beach ndũngĩgũra 50/100 nĩguo tondũ beach ndũngĩthiĩ gwaka kanyũmba ũguo yes nĩ ithe wake mũkoguo no ũgũrire ĩka actually beach nĩ ũrabatara mũgũnda mũnene tondũ ndũngĩthiĩ gwaka kamũka kanini nĩ njiguaga andũ makĩũria is it near to the beach ndũngĩgwĩci no one mĩgũnda ĩtinangĩtio 50/100 beach-inĩ tondũ one andũ arĩa mathiaga gwaka beach nĩ makaga mĩkawa ũguo ũgũraga acres ũguo nĩ wega njokie kĩũria kĩu ũguo na tena wabaruthi nĩ hau njuge atĩrĩrĩ mũgũnda wa igota na brother 50/100 ona ndĩrĩ beach nĩ mũno ĩna handũ wa beach ũguo tutirari horo wa milioni ĩmwe kana igĩrĩ kana ithatũ turari horo wa millions of money that is a small plot millions of money no rĩu ici citũ ngakwĩra atĩrĩrĩ
Marindi nĩ itura rĩho rĩkoretwo rĩgĩkũra na nĩkĩo andũ marathiĩ maumĩte nja wa taũni. No taũni Nairobi ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, Nairobi nĩ yaihũrire, rĩu andũ marathiĩ maumĩte nja ũguo. Rĩu kũrĩa tũrendia mĩgũnda ĩno rĩ, tũrendia kũrĩa nja wa Marindi. Ona kũrĩa nja wa Marindi kũrĩa andũ marorĩra rĩu ũguo, tondũ rĩu taũni rĩngĩ ndĩragĩikarĩka na andũ no maraikũrũka kũu ũguo, na taũni nĩrakũra rĩ, kana andũ maraikaraga kũ, nĩkĩo tũrambia kwendia kũndũ kũu ũguo. Na harĩ mũndũ ũngĩ ningĩ ndona oria kĩũria kĩngĩ, kwanja mena ciũria njega mũno. Gĩa security no njokie. Yes. Akorwo gwĩ kũndũ gwĩ security na Marindi. By the way, funny enough, kũrĩa tũthiaga ngathiĩ kũroku ngari Maina akanjĩra atĩ ũthiĩ kĩroku ngari ya roku ngari yake. Tondũ kũrĩa rĩ, kũrĩa ona ngari nĩ ũkũmĩtiga ũtahingĩte na gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia kĩndũ gĩaku. Security ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa, mũndũ wothe wĩikaraga Marindi no kwĩna gĩkũyũ kĩingĩ by the way. Athirĩcia. Yes. Athirĩcia no mũige. Yes. Arĩa twakĩonania nao kũrĩa. Akorwo gwĩ kũndũ gwĩ security na Marindi, Marindi gũtirĩ mũndũ ũkoragwo na wĩra na kĩndũ gĩaku. Gĩkũyũ-inĩ ngũcianga nĩkuo kwĩ mĩtugo atĩ ndũngĩtiga ngari ũtahingĩte. Ũndũ ũcio nĩguo ũmagĩte tondũ ũtũmaga nginya wakinya kũrĩa ũgacenjia mentality. Yani hakiri ciaku ũgacenjia kaũndũ keho. Na nĩ hatũ affectaga tondũ nĩ ũkaga gũkũ ũkaignore tũmaũndũ tũrĩa no kũrĩa rĩu tũgũtikĩ andũ maraiya rĩ, ũgoka gũkũ ũkarigana kũroka ngari wĩciĩtie wĩ Marindi. Nĩũronire Waweru agĩtwĩra atĩrĩrĩ atĩ gwakĩra ndĩmwe atĩrĩrĩ heia ile kuburi cirendio haha kanjĩra niĩ wakwa itagĩkorwo na kuburi. Kũrĩa kuburi itirĩ wĩra mũnene. Kaĩ Nairobi gwathire atĩa? Nĩkĩ gwathire Nairobi? Andũ rĩu kũrĩa kĩga biacara ya kuburi no wahara. Nona brotherhood kũrĩa ũrĩ igũrũ mũno atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhutia kĩndũ kĩa mũndũ. Koguo rĩ security wise ningĩ ũrĩa ngwĩra barothi. Nĩ ũronire tondũ mũgũnda thaa cigana? Nĩ mona thaire tu mamo. Tikona wasiwasi ona hanini. Yes. Tikona wasiwasi. Number 2, mũgũnda wĩ barabara-inĩ. Ũhakanĩtio nĩ mũgũnda ũmwe tu. Wĩ 100 meters. Number 2, he mũndũ ndoria kana kũrĩ andũ. Nona harĩa tũingagĩrĩra nginya hana tarĩ ga shopping center. Ona andũ arĩa bageithagia ngakũria atĩrĩrĩ, no nginya ũngĩamageithia na matikũ ũkĩnjĩra kũu ngeithi ciĩ bata gũkĩra irio cia nda. Kaba ũgeithie mũndũ na ũmũime gĩakũrĩa na gĩa kũnyua. Na nĩkĩo wonire atĩrĩrĩ, ona twĩ live twĩ mĩtambo-inĩ ũguo rĩ, andũ arĩa othe maratiga thutha witũ no nginya matũgeithie. Rĩu nginya ũgacoka kũmwĩra atĩrĩrĩ twĩ live atĩ mjambo kama salama. You see, tondũ arĩa moĩ atĩrĩrĩ ngeithi nĩ kĩndũ kĩa bata na ũngĩageithia mũndũ kũrĩa no mumena na mũtũrũ mumenanĩte nginya ũratũmire handũ hothe ndĩrathiĩ no nginya ngeithie mũndũ. Na iyo ndiũkweria huko nginya gũka mũkũrũ no akũmene tondũ na mũgeithie. Na kwĩragwo atĩrĩrĩ, greetings is a sign of peace. Ũguo nĩguo metĩkĩtie. Greetings is a sign of peace. Koguo hĩndĩ ũrakũmũgeithia rĩ, hakiri ciake cimwĩraga ũyũ nĩ mũndũ wĩna maũndũ make, ũyũ nĩ mũndũ wĩna maũndũ make. No na tiga ũguo tiende gwĩthirĩte rĩmwe mũthenya agũtiga haha rĩ akũgeithia geithĩka, athiĩ ũguo agĩcoka akũgeithia rĩngĩ geithĩka. Tondũ o mwacemania ngeithi, o mwacemania ngeithi. Ona rĩu andũ acio ũngĩmahũrĩra thimũ rĩ, ũrĩa rĩu tarĩu twamenyeire rĩu tarĩu ũhũragĩra thimũ, halo we ugĩte atĩrĩrĩ atũrauga ona ndũngĩba kũngeithia rĩu kũrĩa ũngĩthiĩra assalamu alaikum kũrĩa ũngĩthiĩra mũndũ atĩrĩrĩ atĩ unasema aje akwambia subiri bana barigani salamu kwanza, hakuna haraka, salamu kwanza. Haya niambie sasa. Ulikuwa unasema nini sasa? Yusi nginya ũkaigua wacoka thĩ. Nĩmetĩkĩtie ũhoro wa ngeithi mũno tondũ nĩmoĩ ngeithi na nĩko ngoragwo atĩrĩrĩ, wona ngeithi ũngĩgathiĩ ũgeithie mũndũ ũmwĩre haiya kwerwo atĩa ũmũnengere guoko ũguo arege gũkũgeithia ona magũrũ ũmenya hau he mbara ũcio ũrũra wĩ thĩinĩ wa ngoro yake rĩ wĩrĩte ũkaira ũkaumĩra nginya na igũrũ tondũ reke ngwĩre angĩkorwo harĩ kĩndũ mũndũ ahithagĩrĩra rĩ ona wĩna mũndũ rĩ nĩakũgeithagia ona ũkamũne guoko chini ya maji ũgathiĩ ũkĩnugunaga na ũgakũngeithia nĩwona na rĩu ũngĩkinya tura level atĩ mũrĩ andũ atatũ ũguo ũgeithio ũyũ rĩ arega gũkũgeithia ũmenye ũcio angĩkuonera kĩ ũcio no akũgere ngero tondũ ũcio ũru wake nĩ mũingĩ mũno. Rĩu rĩ kũrĩa security yaku rĩ ndĩrenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ nĩ igana kwa igana no ngĩenda kũmenya rĩ niĩ hakwa ndwarĩte andũ makĩria ma ngiri magana mũgwanja. Let me even shock you and arĩ kirikũ ya gĩkũyũ-inĩ anga nĩ kũgũtũra security. Yes. Tondũ twathi matu rĩ ũhang'anagia na kũroku ngari ũkĩrwo atindwo kĩrokia gĩkũrũ ũrakũiya gũkũ nĩ ũgũtiga nginya mũrango hingũrĩte ng'eũ na gũtirĩ ũkakuhĩrĩria nginya ngĩthia. Aca ona gwitũ na gũkũ Mũrang'a rĩ nĩguo kũhana
ngwĩciria gathĩna gakorwo Nairobi taũni wona gathĩna gakoragwo gũkũ niĩ gwitũ rĩ he mũndũ mũthenya wakwa ndarĩ hũthĩra ya gũcoka athiĩ wĩra mũthenya ũmwe nĩ acokire tondũ ndaiguaga wega mũtumia watahaga maĩ gwitũ tapu-inĩ rĩ rĩu nĩ amenyerete gũka gũtarĩ mũndũ agataha maĩ gwitũ nĩ twakĩrĩ hũthĩra we nĩ wĩ kũrĩa gĩcagi kwarĩ hũthĩra ya rĩrĩ andũ kĩmera kĩa mbembe ũguo kwĩ hĩndĩ mbembe cioragwo igathandũrwo igatiga cianĩkĩrwo riũa mũtumia kamũtũngi gake nĩ gabecacũkĩte ha igũrũ mĩena yerĩ ũguo atuaga oka gũkua maĩ mũthee akorire akĩhata mbembe agĩkĩra mũtũngi nĩgetha agĩthiĩ ũguo mwĩciria nĩ maĩ rĩu kũrĩa security ndũgauge atĩ nĩ njega gĩcagi na kũrĩa tumĩte ũcio atahaga maĩ no ainũkire na mbembe rĩu rĩ he mũndũ ũngĩ woria haha oria atĩrĩrĩ atĩ huko Malindi kuko na watu au ni desert tareke njĩre andũ wega ndĩmere kahistory kanini ka Malindi nĩ atĩ ndakwĩra Malindi rĩ ĩrigicĩirio nĩ iria na tondũ nĩ njũĩ angĩ tũtirĩ akũrũ mũno twathomaga geography rĩ he mĩthemba ĩrĩa twathomaga ya mbura nĩ gwakoragwo na relief rainfall na convectional ndikĩũĩ nĩ rĩkũ yuraga iria-inĩ no kũndũ kũrĩa rĩrĩa tũtwaraga andũ mũgũnda rĩ tũmeraga twĩhĩke-inĩ ihenya tondũ thaa ihenya yarũgama mbura no ĩriura na ĩkuura ndagĩka 30 yure wega na kwĩna riũa yure mbura njega ĩkoragwo hana ta gwĩthamba na shawa hiũ nĩ ta gwĩthamba na shawa tondũ kwĩna riũa na nĩ ũraurĩrwo rĩu tũmeraga ndũkamagara ndũkaumĩre ndũkaumĩre kuura like almost on daily basis na nĩkĩo wathiĩ ũkora mĩgũnda yaku yothe nĩ green no enyenji matimĩrĩmaga koguo ũhoro wa kũrĩka nĩ desert rĩ desert ũmenye nĩ kũndũ mbura yonekanĩte ndiũ nĩ mĩaka 100 mĩthiru kũndũ gũtangĩkorwo na kĩ kũndũ gũtũraga mbĩri kũndũ gũtarĩ andũ ithuĩ tũrakwĩra ũhoro wa rĩrĩ wa bũrũri wa iria na ũkĩ ũrĩa rĩrĩ arĩa mekuma tionete ũguo no arĩa marĩikũrũkanio marathiĩ kuma harĩa tũrendia mũgũnda ũyũ gũthiĩ shopping center ĩrĩa mũndũ akoraga wahĩtũka Weru Technical harĩa twagũrire maĩ Mbaolala yes nĩ ndagĩka cigana nĩ ndagĩka ta ithatũ kana inya kuma shopping center gũka he mũgũnda yes na baro tũrũ rĩkana atĩrĩrĩ no tarũ ndakwĩra ũhoro wa rĩrĩ ũhoro wa kũndũ kura mbura yuraga na ũgakora mũndũ wothe wetĩkĩra kũrĩma watua kũrĩma gwaku nĩ kũndũ mũkaga kwĩrorera gĩtũmi nĩ kĩ tondũ wa mbere ona ndũrabatara irrigation tondũ nĩ kũndũ kuraga nginya mbura ona ngĩrora video ya mbere ĩrĩa twekire tũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ kuona andũ mahĩtũkaga bara mathiaga kwĩko matikara kũu exactly yes haya ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twarĩte andũ aya atĩrĩrĩ broti ici rĩ cirĩ hakuhĩ na Weru Technical College koguo nĩ kuga ũngĩona kwĩna technical college rĩ cithomagwo nĩ kwĩna andũ ona kĩbaũ kĩrĩa kĩa mbere ndamonirie kono ũririkanaga video ndamekĩrĩire hena ibaũ cia cukuru irerwo 3 kilometers away 2 kilometers away cia hau icio nyingi hau Jackson-inĩ tũrauma nawe haha tũrathiĩ na Pastor Garuia tũrathiĩ nginya kũrĩa gwĩtagwo Globelec tũmĩre kĩroro nĩ Globelec mũgũnda wa ĩka 400 ũiyũire sora yani sora nĩta kũhandwo ona ndoire video kau nĩ woire video actually ũcio rete wĩ haraihu ũguo ona ndari iria rĩaranĩte ta imagine eka 400 ciarĩtwo sora peke yake eka 400 ũguo ĩyo nĩ kambuni ĩtagwo Globelec International nĩ kambuni ya kũruta hinya wa thitima makĩhũthĩra mĩare ya riũa na nĩyo nene mũno thĩinĩ wa Africa ngũcio no ũingĩre thĩinĩ wa Google ũhoro wa Globelec solar power na ĩrĩ within the locality ĩrĩ ro hau ũguo koguo nĩ ndĩrenda kuga atĩa itũra rĩtũkũragio nĩ enyenji itũra rĩkũragio nĩ ageni andũ arĩa mathiĩte kũu nĩguo maneo mambĩtie gũ develop na tũguo no gĩthiĩ ũrĩa baba nyoro na atĩrĩ haiya tena mũciĩ harĩa wĩ mũthaka ndũkerwo no ũcio tu wa locals nĩ mũciĩ wa andũ arĩa moki na it would give me here what can one do with those plots when far away like me one broti rĩa tũrendia rĩ niĩ nĩ ngomba ngwĩra ũndũ ũmwe tũtirendia broti cia gũthiĩ kũrĩma for information ũgĩkorwo ũrenda gũthiĩ kũrĩma that is not the ideal place gĩtũmi nĩ kĩ broti ya 50 by 100 ũgwĩka atĩa nayo ũkũrĩma kĩ no ũria ĩka ona ĩka hau tũrendia broti icio rĩ by the way funny enough andũ arĩa marĩmĩte rĩ waigua sora ĩkĩhandwo thĩinĩ wa ĩka 400 rĩ ti kwenda tondũ rĩrĩ nĩgetha ũhote kũ develop means cia kũhota kũhe maĩ kũhe maĩ kĩrĩa ũhandĩte rĩ nĩ kuga no nginya woe space nene no 50 by 100 ũthiĩ kĩndũ kĩnene ũngĩhanda na rĩu rĩ tathikĩrĩria broti ici nĩ mita igana rĩmwe kuma barabara-inĩ ya rĩrĩ ya Serengeti bypass ũcoke twacigana 50 by 100 ĩyo ĩrakwĩra atĩa tũtirakũrĩria mũgũnda wa gũthiĩ kũrĩma hakuna
Ati ndungirima. Yes. No 50 band ni kanini muno gaku. Ni kanini muno. No ni no gwira atiri akorwo mundu akorwo uretha ri. O ambe utigane naguo akorwo akurima. Tondu ni ndigukũhenia ati ngukenie ngure. Tondũ twendagia ekari. Yes. Ngwenda tũtũ. 50 band hari ni ri. Ici nĩ buroti cia gwaka. Furati. Cia ngoroba ithano. Gũkũ nĩ kũrũa gũthiĩ wake nyũmba ciĩtagwo cottages. Haha nĩ handũ ũngĩthiĩ ũgũre buroti igĩrĩ ithatũ wake mũkawa. No meciria ma kũrĩma mbegũ utigane utigane namo. Yes. All right. Mũthĩ twamahe detailed information na ciũria nĩ njaga nĩ itumaga andũ maheo detailed information ya kũndũ. Na nĩ twĩraga andũ atĩrĩrĩ ona abotige kũhiũha gwĩka ũndũ na kĩya kĩu kĩiga gĩa speculation tondũ wa gĩbara na kĩndũ gĩothe gĩbara rĩ gĩkwĩraga atĩrĩrĩ gũshuti nĩ ihenya na ndika nĩ ũramenya hĩndĩ ya mĩgũnda ĩno ya gayũ yatuĩka atĩ andũ nĩ mambia kũũni buroti kando mambia kũdevelop kũndũ kũu no gũkũraga ũgũkĩa gĩaku kĩambagĩrĩria gũshoot. Exactly. Ũguo no uge bara ũthi mũrendia 150 reke gĩikare hau kĩangũra ithatũ cikare hau. Yes. Niĩ ndani na mwaka nĩ ngaciendia which is possible. Barothi he mũndũ he ũretwo atĩrĩrĩ ũretwo Gradwell Taylor. Arauga very true. Maridi is very hospitable and the people. Arauga ũguo agakamina gataga ũguo. Hapo sasa. Rĩu nĩ mũndũ wĩ ũhoro wa Maridi wega na ngwĩciria ũguo tũthiĩte nawe rĩ nĩ kũndũ ũrona ũronire anga no wĩikare kũndũ nĩ kũndũ ũrona ngũgĩikare kũndũ. Nĩ njikarĩte Maridi na ndĩrakorire gĩthweri gĩaku nĩ kĩranyingĩra no nĩwe ũratũmire tondũ we waragia gĩthweri. Ĩnĩ mũndũ aragia gĩthweri twĩ kũu ndũngĩtua nĩ Mũgĩkũyũ kabisa. Ngoragwo atĩrĩrĩ ũngĩikarania na thweri rĩ ũikare ta thweri. Ona he handũ ndarire Pastor Ngarũi akĩnjĩra ai gĩthweri gĩaku mũndũ angĩtua tũkire nawe. Rĩu Pastor Ngarũi akĩigua ngĩaria gĩthweri. We rĩu akĩnjĩra gĩthweri gĩaku mũndũ angĩtua tũkire nawe. No yoro kĩmenyete. Rĩu reke gĩkwĩrwo ũndũ ũngĩ nona nginya andũ arĩa maikaraga kũrĩa ũguo Gĩkũyũ kĩrĩa gĩatũkorire mũkawa ũrĩa twari. Yes. Ndirikana twambire kũgeithio rĩa mbere twĩ swimming pool ngĩona Pastor Ngarũi acomoka kĩa jacket. Tũgĩikaikara ningĩ tũgĩthiĩ gũcomoka na ngari rĩ atumia angĩ maingĩraga mathiaga kũu igũrũ mekĩama reke ngwĩre atumia agĩkorwo nĩ mendete ciama me Maridi no mena ciama atĩ moka kĩama kũu igũrũ na nĩ matwĩroragĩra nĩ matũĩ kwanja matwĩrie ngai gwĩthia tũtiramũmenya nĩ tũmũĩ nawe ndũmenya kana noithirwo Pastor Ngarũi na twambire kũmenyerwo airport twacuka airport nĩguo ndonire gũcuka airport mũndũ ũmwe wa taxi nĩ atũĩ Fly 540 wabici nĩ maratũmenya. Haya harĩ mũhunjia ũngĩ ningĩ wacukire ndege mũrata wako wĩtagwo Pastor Ken na agĩithĩke mũno na harĩ mũhunjia ũngĩ ũrĩa marĩ swimming pool na Pastor Ngarũi na twĩcoka ningĩ tũkĩrehana nake o Nairobi. Yani ũrĩ wathiĩ handũ weciria wathiĩ handũ gũtarĩ mũndũ ũrakũmenya ũgathiĩ ũgakora andũ othe hakuhĩ andũ metane. Ndataka ngwĩra barothi nona ũkĩrĩra mĩtambo-inĩ ũmere rũciũ thaa 4 twakorwo stadium ya Maridi ũngĩkora ĩihũrĩte ũguo. Nĩndĩraigire nĩngũcoka gũkua bana yakwa. Yes. Ona ya Mariadi. Yes. No tũthiĩ tũcete camp kũu na ũkore nĩ twahota kũgucĩrĩria gĩkũyũ kĩingĩ tondũ rĩu mũkawa ũcio nĩtwarutire nĩ ũrokwo nĩ gĩkũyũ kĩingĩ mũno. Yes. Gĩkũyũ gĩtũnganaga kũu. Actually wakinya kũu hwainĩ ona mwene guo no Mũgĩkũyũ. Wakinya kũu hwainĩ rĩ ũkoragwo hana tondũ kũrĩa kwanyu Kĩnyona. Actually hinya woigua mũndũ aria gĩthweri kũu mũkoragwo inyuothe kũu ũguo rĩ marĩa rĩu rĩkũ koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nona ũcio uga atĩ nĩ manya ũhoro wa Maridi ũcio nĩ mũndũ wĩ Maridi na nĩnjũĩ haha ona he mũndũ ũngĩ ũngĩandĩka ũrĩa atĩrĩrĩ. Now funny enough ndĩmamakie twambire kwendia Malindi 28 is it 2019 or 2018 twambire kwendia Malindi 2019 andũ arĩa magũrĩte Malindi as we speak kuma 2019 nĩ Gĩkũyũ kĩingĩ mũno. Mr. Maina nĩ endetie makĩria ma ĩka ngiri kũrĩa Malindi. Yes. Na ciothe magũrĩte nĩ Gĩkũyũ. Ũguo rĩ no harĩa matarĩ marathiĩ kũ-occupy mambie gũikara kũ. Ĩyo nĩ kambuni ĩmwe. Ĩyo nĩ kambuni ĩmwe. Marindi kwĩna kambuni ngwĩciria thaa ici ta 30 iragweta ũhoro wa Marindi. Iria mũĩ. Yes. Na he iria mũtoĩ. He hĩndĩ barothi twathire tũgĩtwara andũ mena t-shirt cia kambuni ya Mariland na mena ngobia cia Mariland. Gĩthurano ya airport andũ a taxi ũrĩa makoragwo metereire ndege ya mbere yauma ũguo rĩ andũ a taxi makĩona andũ mena tũkobia twa green na cia green ũguo ngĩigua mauga atĩrĩrĩ kwani yule mzee tumeisha mara babu turogana ndege igĩrĩ hapa yambire kũgwa ya mbere tumeisha ngĩona othe marigo ya ngingo magĩcoka taxi-inĩ magĩikara rĩu he tũmĩtitũ magĩikara hau ũguo
Leo mayoka maikeja babu bana, hata mtu mmoja tupate bwana, watu uje tupata riziki zetu hapa sasa, tusijui namna gani. Gimera msijali, Maulana atawajalia siku nyingine tukigira tugithie. Daki nyaru mukawa indire ngicoka na ngari iria ndaca mukari ngiono the manyu mete thutha riu ukimenya haha tagani na haha wa uguo makijira rafiki bwana, isiwe hata ile ndege tunasubiri pia uko na watu wako be. Gimera samahani, bado nagojea wageni wangu wakuje. Yakinya rugathi uguo ri makiona rigi malari ndetro ni oziezi akijira atiriri bwana Maina, unajua watu bado wako na familia na ndege icio ile already ciashuka ni mangiona andu agutwara. Sasa angalia watu wapatie kitu, sababu unajua kuna leo na kuna kesho, na sasa watu wako na familia gizo akamuko gimethera kanya mugaga kari hoguo ndege ciona ndege igiri magithi maridi andu acio njokete kumenya to makinyia kuu ona magicoka batitwiraga. Tari Pastor Ken ndamakiria kinjira ati oka kuri marima Noni muthuri ucio rwamite nake hau etagwo Waisnyaga ndingi mumwita Waisnyaga no ndi mwe Pastor Ken akijira kwaje no wamenyiririe mumenyaga ona hata ari gwitua ndiretua twamenyerere nake ruthuri hindi ndaruta wira aku akijira atiriri ni barothi ndoka kuri marima uguo ni nguikaikara guku guo ndehoka nginya thaa ici ari okure Malindi. So Malindi is a place to be, is one of the ideal places cia kuigithia right now, na andu ingi marathie kuria Malindi. Riu ri uhoro ukiri haha na mundu ya ngurie Millicent Wanjiku ri arakwira atiriri ati barothi wewe unaleta Mr. Maina mara mob, nimecheka yangu yote especially riu ri mundu kwenda mafu project hiyo ni yagurirwo muno last Saturday na Sunday na ni guthire rathira ugikorwo ni ukwenda mafu thaa ici kana ni waigithirie na nduri uraria riu ngwiciria wahota kurwo riu thikiriria kwina andu ringi matuiguire hindi iyo no bathi na mbere gutuigua na uhoro twamahe kiugo na tumahete horo cio wothe ri ngucia turaigira face igiri turaigira face ya riri mundu ukwenda abroad mundu ukwenda abroad wigire inbox ya barothi wigire inbox yakwa nigetha tugutumira mapu ro ri na wana tugutumira mapu ino ri abroad tutrendia 150,000 tugutumira mapu yo ri cagura abroad yaku wacagura abroad ino yaku ri geria muno umigire mbeca cia kumirisabu ni tondu turakwa kaira ka mweri umwe nigetha rucio koragwo wikia ri urehe brot yaku kanoke no wakicia tiriri brot ile wacagura ri no amigithia twina mapu haha wona wacagura mapu yaku turakurisavera brot yaku on the spot online kogu ona twagutumira mapu tugicoka gukamona ugi wau atene brot namba cigana ona turame maka twagutumira mabrot yaku iki imake good ikoguo thank you kuri aria maretia mafu ndendirie 67 yakwa caria thekire muno igwite ndendirie brot yakwa ti kwenda ni biashara mundu wa Ngai ciago ndu cikigora nginya yangu nganyone yanire na funny enough twari na inywe wabici na Iva tugiciendia turagweta 67 hau tukameneana ni mwenyewe ndiraririkana 67 ndaheirwo wacha wako ugatiriri brot yakwa ri 67 ri tanya rekera wakiendia ndiro ri na wameneana na ya mundu nginya I hope my 62 is still intact. I will respond to a message from Maryland office next week. Number 62. Let me confirm line now. Ya confirm uru. Nyamara thore witu ndienda kumutengura muno. Okay. No amuona. Kenya benyone kana ni ma ni reserve. Minute. Mundu nda brot yetha ici haha nigetha tumuikerie mafu tukiuma hako na mafu yake tondu rucio hwaini niguo turathie Malindi turokanire Saturday na project yo guthirathira iko sawa. Iko sawa kabisa. Very good. No mafu ndeikerie ndo haha ndeikerie ndo tatu ndeikerie mundu ngui haha mafuro yo leo ni kahinda ka mundu urenda kubuka brot yake ri ame book na githiro cio twathie kure mona Malindi
Sunaenda huko. Rũciũ nĩ ngathiĩ Malindi. Saturday tucemanie ground. Tucemanie ground mũthenya wa Saturday. Mũthenya wa Saturday. No rikana baruthi na hĩndĩ ĩyo niĩ ũmenye ngathiĩ kuo mũthenya wa rũciũ mũthenya. Tondũ we still have another very big team. Twina timu ĩngĩ nene mũno ya andũ merete kũgũra mũgũnda ũngĩ twendagia na tugakorwo tũkĩmatwara kũu. Ũguo we ũgathiĩ mbere ithuĩ tũgokaga baadaye. Twina timu ĩngĩ tugakorwo tũgĩtwara kũu na ndege mũthenya wa rũciũ. Koguo niĩ ngakorwo ngĩthiĩ kuo mbere. Na that's good. Millicent Wanjikũ Geithĩka ndakuona. Ndakuona inbox-inĩ yakwa. Millicent Wanjikũ. No ndĩramatumĩra rĩrĩ. Yes, so mũndũ wenda mabu igetha ici. Mapu. Nĩ mwaririe na mũrata ũrĩa wakwa na nĩwona nĩoka inbox. Ũrendaga buroti igĩrĩ 46 na 47. Jinahatania. Oi, mũrata wakwa ma nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ. Oi mai. Sore mũno tũkũhũra thimũ. Ndĩrarikanĩte gũkwĩra tũkiuma no tumire 7:30 cia ũtukũ. Nĩguo tũraumire wabici. Nĩkĩo ndĩrarigana nĩ gũkwĩra. So Gladys, please ũngirĩrĩrie tu no nginya ũkũhũrĩrwo twarĩkia thaa ici. So please Gladys, ngirĩrĩria tu ndũkũhũrĩra. Nĩndĩramenya nĩ buroti ũrenda na tũtingĩrega gũkũhũrĩra matũkĩenda ũgũre. Number 72, let me confirm kana iliyo ho. Gladys ũkũhũrĩrwo thaa ici ndũgakome tunakupigia saa hizi. Na mũndũ wothe wa mbukire ndaya Pwani twĩ kũrĩa Malindi na ndarĩ araria macigũthire eroreire ma. Cigũthire eroreire. So Gladys ũkũhũrĩrwo thimũ oro rĩu twarĩkia immediately. Ndũkae gũkoma please. 72 taken. Wacha nimwambie achague nyingine hapa. Haya. Wow. So mũndũ wenda buroti ige nĩcio tũratũma kĩndũ gĩgwĩtwo mabu. Mũndũ wothe okĩte inbox na kutumia map sasa hivi. My God, kada kĩrĩa ngwandĩkaga. Okay, sawa. Good. No tuthiĩte wega. Mapu no ndĩrathiĩ na mbere na kũmĩtũma. Yes, mwega. Okay, sawa. How the okay. I'm not able to know what's up. No tuthiĩte wega andũ a Ngai. So mũndũ wenda mabu ya Ndaya Pwani. Ona mũndũ wenda mabu ya Balozi Ridge aseme sasa hivi. Na by the way rĩ, nĩ wega ndĩmere mĩtambo-inĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũrikane he buroti tũgire tũraheana kũrĩa mwena Ndaya Pwani nĩ ũndũ wa Balozi Ridge. Atĩ wona wagũra buroti ĩmwe ya Balozi Ridge, tũrakũhe buroti ĩmwe ya Ndaya Pwani for free. For free. Tũrakũhe buroti ĩmwe na andũ nĩ mathiĩ na mbere na kwĩgwatĩra buroti icio. Na tũcoka tũkiuga atĩrĩrĩ Balozi, atĩ tũkĩrĩkia Ndaya Pwani rĩ, hena andũ atano tugatuga na o mũndũ buroti 5 people. Hena buroti 5 tũigĩte. Iria igathakĩrwo raffle ticket. Na buroti namba yaku nĩyo raffle ticket yaku. Ta njĩra atĩrĩ Balozi, buroti ici 5 rĩ, ta rĩu ũmenye he kĩrabu twahingũrire kĩa Diaspora VIP Club. Tukĩmera atĩrĩrĩ, wona wa invest buroti 5 na marigadi rĩ, o buroti na point 20. Wakinya point 100 rĩ, ũragĩa buroti ya 6 automatically. Nĩ wĩkĩna members? Oh yes, nĩ kũragĩire wa member. Kwĩna member. No reke ngwĩre. Yes. Wagũra buroti ĩmwe ũraheo point 20,000. Wagũra buroti ĩngĩ point 40,000. Wagũra buroti 5 ũkahingia point 100,000 ũgaqualify kũheo kĩa kĩmwe free. Already twĩna member. Kĩrabu kĩu gĩtikĩrĩ member, kĩna members already. Kĩna members. Rĩu takĩnjĩra kũrĩ kũrutanĩria kũnene. Takĩnjĩra atĩrĩ Balozi. Haya ũgũrĩte buroti 5. Waheo ya 6 tũtũ. Yuki gacoka ko nyu ũkangĩria karathima ũgwe buroti ĩno ũgakora buroti mũgwa. Nona bahati ya mũthemba ũcio. Na ndĩreciria gĩka tondũ wa rĩrĩ. Kĩrabu kĩu rĩ kĩna members already.
Ndiye kirigagwo andu marengagĩra tondu rĩrĩ no andu atene no mambie kuga atirĩrĩ no tumire andu turambĩrĩirie na project ya nda ya Pwani utumire andu aya. Okay. Mundu aka inbox please. Uka inbox na kwenda marenda kuhurira na ndio ndingĩhota kuhurira. Ndĩrenda kuga atirĩrĩ wona wagura plot ithano rĩ ya gatandatu uraheo for free no ga transfer for free na kwina andu njui mangĩruta wĩra mauge atirĩrĩ we yake nĩ anengeretwo eterio okunengerwo title deed. Haya undu ucio kibarothi rĩ ni turacokeria Ngai ngatho ni tondu Pastor Ngaruiya head agwetete oguo kwa mbari akuga atirĩrĩ na icio cia marindi rĩ no nyere plot igĩrĩ na Ngai nĩ mwega tondu augĩte ithatu nĩ kũrĩhithia thĩinĩ wa kanua ka mũndũ ciugo cia kanua gake tondu rĩrĩ as we are talking rĩ ena plot icio ithatu. Haya barothi wĩna plot kũndũ kũu nĩ tũrakũhe plot nĩ ũhoro wa ma na tũrauga atirĩrĩ family ĩrĩa itũ tũteithagia rĩ nĩ tũkwenda mũndũ ũmwe wao ahana tarĩ representative wao tũmũhe plot kũndũ kũu tũkiuga kura cikio ya Kamondo cia Kamondo ena Alice Virginia Hiram Alice Virginia na Kamondo na kura cigĩikio mũno na tũkĩrega corruption tondu nĩ tayambĩ tũkĩrega no ndeka ya gutarwo ciothe ciatarwo na wigiriki munene muno returning officer akiuga plot yo niheo Kamondo na hau Kamondo akihotanira plot ya 50 by 100 mwena wa Marindi just for free na kai Kamondo ni aiguire wega riu githikiriria tukamutwara riu no nginya tugatwara Kamondo one na maitho maroho acoke ahutie na guoko uguo aigue iyo ni bacon ya plot yake iyo aigue ni bacon ya plot yake riu reke kuherugano ni ati thutha wa miaka igana ona ri Kamondo je kauga auga ni agi Marindi kuona plot yaheirwo kwa Maryland kuma kwa Maryland na hindi ĩyo ĩgakorwo ĩkiuma mbeca nyingĩ mũno mĩaka 5 no gatwari horo plot ya milioni 10 nĩ agakorwo akĩririkana plot ĩyo nĩ kũheo ndaheirwo rĩu mũthenya wa mũritũ na nĩguo tũkwanĩte nawe atĩrĩrĩ wani na Kamondo no rĩu rĩ o ũrĩa twakorwo tũkiuga ũhoro wa arũme kĩriganĩro niĩ njoire thimũ ndĩra barothi ndwarithia thaa cigana kwanja kuma kĩndũ anga thaa 8 ndakora barothi nĩ warie na Kamondo ndakwĩra kũhũra oro rĩu ũmũire mũritũ orobuĩ ndakora mĩhang'o ĩngĩ wanjĩra atĩrĩrĩ tarenga thimũ ndĩmũhũrĩre oro rĩu tũraria ũhoro wa maũndũ matũkoragwo makĩririkano tarenga thimũ ndĩmũhũrĩre oro rĩu na ngucio oro rĩu ndĩrakinya tondũ nginya ndĩreke no rĩ ndamũihũrĩra Kamondo auga ndiganĩirwo nĩ kĩririkano kĩrĩa tũkwaragia ũhoro wakĩo no rĩu Kamondo nĩ ũkũmũhũrĩra nĩ tondũ ndiũĩ kana Kamondo arĩ athiĩ na ndege ndarĩ athiĩ na ndege rĩu reke kwĩre no kũigua kaiguaga rĩrĩ indo iria ciĩna gũkũ nda-thĩinĩ rĩ akaigua cikiambata ikũrũkaga nĩ ũgakorwo wĩ ũhoro mũnene mũno he Kamondo na ndĩrenda akonfirm tene nĩgetha tũmũrĩhĩre ndege tene tũngĩthomia kwĩna mathĩna ma ndege Kamondo akonfirm wega availability yake ya mweri 12 na reke ngĩkwĩre nĩ wega tũmatangathĩre nĩgetha mũndũ wothe ũkenda kuona Kamondo tũgĩthiĩ plot-inĩ yake amĩhutie ũguo rĩ tũcoke tũtware Kamondo beach-inĩ by the way no tũmũtware nginya beach-inĩ rĩu rĩ tũmũtware beach-inĩ ekĩre kĩnyatha na t-shirt athiĩ ahũre maĩ kũu ũguo athambĩre nĩ njĩtĩire mũthenya ũcio wa gũkona Kamondo mũno na njĩra nene mũno akĩhe andũ experience ya ũrĩa aiguire ndege-inĩ. It will be a very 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 good day na tũrehoka Ngai atĩ Ngai nĩ ekũmũteithia mũthenya ũcio twathiĩ nake. Rĩu hena andũ aingĩ makoretwo makĩũria ũhoro wĩgiĩ site visit nĩguo ndawaria ũhoro wĩgiĩ site visit na tũmwĩre atĩrĩrĩ warĩ harĩ rĩthiti ciothe ũratũmĩrwo nĩ wabici ona document ciothe rĩ nĩ ũkuona namba ya wabici ĩragwĩtia nĩgetha nĩ twendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo rĩ twendaga kũhũthĩra professionalism hakinya nĩ process ya title process ya gũtũmĩra rĩthiti na process ya documents no nĩ wendo ya family ĩno itũ ya diaspora rĩ nĩ kwenda kũmera ũndũ ũmwe nĩgetha manyite wega system ĩrĩa cirathiĩ na mbere atĩ ithuĩ tũtarakorwo nĩ ũgũo tũrakwenderia mũgũnda no nĩ tũracoka tũgakũ hand over he mũndũ ũngĩ he mũirĩtu ũngĩ ũgũkorwo akĩndu nawe gwĩtagwo Eva rĩ ũcio nĩwe ũramanage all diaspora account na arahũthĩra namba ya 0704
882222 kana 0718 2222 ndagwo nä rä ndugatuike nä gä na mbengi må ndå kå rä marirani twa marirani icio nocio namba iria å gå korwo kä nyitwo nacio nä obici ya marirani 0704 na 0718 cigoka 882222 0704 kana 0718 882222 namba icio cierä rä ũngĩona wandĩkĩrwo werwo atĩrĩrĩ kindly njĩtagwo Ng'ania kuma office ya landlord. I'll be the one who will be handling your account from today na kindly ndũmĩra the following details nĩgetha kũhingũra account yaku na nĩgetha tũhote gũtũmĩra nginya rĩthiti gũtũmĩre tafadhali tondũ wona wa mwenja nake rĩ he document iria gũkwĩra arabatara nĩgetha ahote kũhingũra account thĩinĩ wa system na tũhote gũtũmagĩra rĩthiti ciaku na email automatically ũkĩrĩha ũguo cigoka na rĩo othe matarahete details ciao ciothe rĩ ngwĩciria document details ciao nĩ tũbwandire ũmũthĩ rĩu koguo rĩ na ndina manager nĩ marambirie kũ receive document ciao iria magĩrĩire marĩthiti mao mothe ũguo na we ũrarĩha rĩngĩ mbeca tunutunu ũguo rĩ ona ũngĩenda statement ũrabatara kũ request ũgũtũmĩrwo statement ĩtarĩ ya bengi yaku mũthenya ũrĩa wambĩrĩirie na mũthenya ũrĩa harĩa ũkinyĩtie na plot number yaku mbeca iria ũrĩhĩte na balance yes macio mothe tũrameka nĩ ũndũ wa wĩigĩrĩrĩki koguo ũngĩona harwo thimũ nĩ mũndũ ũretwo Iva na namba ya 0704 no tigũkũhũrĩra ũkũ-engage na WhatsApp kindly comply nĩgetha tũhũthie wĩra handũ ha ũrĩa barũthi atĩrĩrĩ barũthi ndatũma mbeca ngire kũhe rĩthiti nĩkĩ barũthi ndarĩ rĩthiti angĩgũtũmĩra nĩ tondũ rĩthiti ĩrauma kũrĩa obici tũgakorwo tũgĩkũra marindi tũruta wĩra no kwĩ mũndũ ũgakorwo obici agĩthiĩ na mbere na maũndũ marĩkũ na maũndũ macio mothe yes so that's good. Sare atharoria atĩrĩrĩ title included tareka ndaria wega abiga atĩrĩrĩ tũrakũrĩra thogora wa 150 na thogora ũyũ nĩ included nginya title deed ũthimĩre tũragwĩtia nĩ included nginya tigiti wa gũgũtwara marindi ũthiĩ ũkone plot ĩyo na rĩu rĩ he mũndũ ũkũrĩtie akauga atĩrĩrĩ site visit andũ arĩa tũrandiu nao rĩ tũrandiu na andũ arĩa me diaspora na nĩ ngwenda kũmera ũndũ ũmwe wone twarĩkia project ĩno rĩ the following Saturday harĩa tũkamĩrĩkia nĩ tũkanĩrĩra the following Saturday rĩ nĩ tũkagĩa na mega site visit na thĩinĩ wa mega site visit tondũ nĩ tũramenya mũgakorwo mwĩ kũnene rĩ nĩ tũkwenda o mũndũ agerie ũndũ angĩtũma ũrĩa ũkahota provide mũndũ ũmwe wa gũthiĩ kũmũrũgamĩrĩra na mũndũ wa gũthiĩ kũmũconfirmĩra na matigoke marĩa rĩtũ nĩ ndege yes o plot actually reke ngwĩre o plot rĩ nĩ mũndũ ũmwe koguo wĩna plot ithano rĩ no ũtũme ona ciana ciaku akorwo ciĩ gũkũ ciĩ ithano ũmendere mũthiĩ kwa Maina athiĩ mũrĩhĩre ndege mũrĩ atano mũingĩre mũthiĩ marindi acio makorwo mathiĩte vacation ĩni no nĩ to marindi mũgũnda-inĩ nĩ gũthiĩ nĩ akuue nginya swimming costumes yes mathiĩ mathambĩre actually no ũbange na ciana ciaku mere atĩrĩrĩ ndĩrenda kũmũrĩhĩra holiday gĩthomo gĩtũkorwo gĩkĩhingũre rĩ tiga toguo mena mĩeri ĩrĩ kĩrĩa mĩeri ĩrĩ marĩkia mĩeri ĩrĩ ĩyo mahinga ũguo no mũbange no mere atĩrĩrĩ Ngai ũguo mũthiĩ kwa Maina mũbangane nake ingĩona mwathia mũtwara rĩ mbia cia nyũmba rĩ nĩ ngatũma mũnine wiki ĩno ĩmwe mũcoke aya nona naka vacation kana automatically Maina yes koguo o plot ĩrũgamĩra mũndũ ũmwe wĩna andũ erĩ rĩ tũma andũ erĩ kana ũtũme mũndũ ũmwe athiĩ gwĩka atĩa akũrore no nĩ tũkamenera in advance nĩgetha mũndũ ngĩte riu gaka nginya nĩ kahinda kĩmwe no gagũtuka mũciari waku ũmwĩra ma akona rĩ njĩra ndege he namba ndagũtũmĩra ya mũndũ ũretwo Maina na barũthi ndĩrenda ũmahũrĩre magũtware mathi makuonie plot ndagũre kũrĩa marindi wĩigue auga nguo nĩyo nĩ ambate kũrĩa igũrũ nona tondũ reke ngwĩre andũ nĩ mathire na ndege no aciari ao nĩ kũigua maiguaga ndege nĩ cithiaga no matirĩ kũrĩa ndege yes koguo haha nĩ kamwanya kagĩra wega mũno gagũtũmana no ũteithie no ĩre your mom your uncle your friend your children ũmwere mũthenya ũcio tũkũbanga rĩ nĩ mũthenya nginya kĩmburo gĩaku kĩrĩa gĩkũhũthagia gĩgũtũra kiugaga Kai no mena wa ngũi witũ atũmire ngaingĩra ndege na nĩ gũtirĩ mũciĩ ũtarĩ aniko wĩho thumbũraga andũ arĩa angĩ ũguo nona kwanyu gũtirĩ mũndũ ũtarĩ aniko ũthumbũraga arĩa angĩ aniko nĩ kuona no kwarĩ brother no kwarĩ cousin no kwarĩ no harĩ ũmwe ũkwĩraga nĩ wonaga rĩu nĩ wetĩire rĩu we
Wewe weteire mundu wa go twathire murimo wa ndenda ndaragia na andu netheire oli turithie kuo kai mbeca riki ndio niki ndio koma ndehe ndege nditware alafu ndio niki andiko cio maragia o wala kafi magama bratiriri mundu mwitu ndio twenda nito ndio gwendete we ndio no gurumani ndio gurumani abojike kindu abojike kindu iko broti turendia green 50 cash daya pwani ekoni ukumefatara 0798008008 0798008008 iyo niyo namba uhurire kana uhurire Mr Maina call Mr Maina kana umu inbox utokira 0720203721 0720203721 na weekend ino niturathie na book uka inbox book na namba icio tugutumira mafu ucagure uhoro ucio korore mwega na hena ndo hafa he mundu hawa rugatiriri na nĩ gathome message ĩno na tondu kinyo thinde njaga tathoma message ĩyo nĩyo thimũ-inĩ yaku ya mũndũ ũcio auga atĩa very good job done from the office of Maryland Mr Maina, well done, and Evelyn, good job and very professional team. Thank you so much Bwana Ezekiel. Wow. Ucio nyumana mekuria actually let me tell you Ezekiel I think ari mundu wa kerĩ kana wa gatatu wa gukora kigonda ya pwani nona nyeruta testimony auga job well done gitumire ki atu ndari andu athiete uru na nini na ni wega tondu andu nandika mutandao-ini wa YouTube hau turera iwo thank you muno Ezekiel ni tondu wa investors ya mbere ada ya pwani good. Wow. Kuciria to na mundu ugira ugatire ana project karimi arugatire haru baruthi hiyo titu ya Kenya ni men are faithful in the world is tumecokere rĩu tũgũkinya hau rĩona twĩ hakuhĩ mathaa merĩ twahuruka ndui nona gũ tũgwĩkaga ũguo nĩguo tũkoragia na harĩa mbere twĩ wĩra mukirathimo muno makiria mundu kwenda mafu no etie thaa ici uka inbox ona toima live uka inbox etia mafu 0798008008 ni namba yakwa 0798008008 uka inbox thaa ici nigetha tugutumire mafu na thank you kuri gikundi kire kiigithirie kinene muthenya wa Saturday na Sunday ri gikundi kinene muno ni kiigithirie Ngai witũ mũrathime muno makiria he mundu ngireke ngurenge he mundu ngiro igithirie gatagati ka wiki tuma kuri uguo riu akataiguite horo wa riri wa VIP club riu igithirie broti riu hindi araigua VIP club riu hindi araigua reke ngũrie ũndũ ũrĩa bani VIP club yo ndigũra kũthia kĩo kĩrĩa ngwendaga kũhũthĩra uria mundu gĩkũyũ-inĩ igua ikurukitie ndu tondu nginya mundu uragurite broti igĩrĩ arona kabongerera ingĩ ithatũ nigetha oneria ngĩmwe Joseph umebakisha kidogo tu ukuwe member wa VIP na reke ngwire you never know nuona wera tuthikiriria tagererio oka invest na Maryland tondu minye ithuĩ tũrĩ kambuni ya surprises no tukinyio guo tuge atiriri twakinya December ũngĩkorwo ũramenya nyũgũte kĩwanja na Maryland ukonya member wa Maryland mũndũ wothe tũraugire tũkũheana broti tũtũ ndikuo nĩ example ndĩrauga koguo no twĩke kĩũndũ o yothe kĩa mũndũ gĩtire Maryland koguo mũgĩikaga mwĩconjo tondu kwĩ maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere no twambĩrĩrie project ũiguo twauga ũngĩkorwo member nyũgũte na Maryland half price bas wanyita koguo andu maikare meconjo ni tondu kwĩ maũndũ mega membere yes so thank you so much Joseph wewe ni member no nigetha uingire VIP ikirabu ri ongeza hiyo moja na nona ongera broti ĩmwe cioka ithano ri ekuheo ya gatandatũ tu yes wow so thank you tukurikiria hau muthenya wa umuthi tucemanie Malindi muthenya wa Saturday na nigetha tuthie turikiririe broti icio ingĩ itigarĩte ti nyingĩ na we ukwenda mapu between now and Saturday nigetha ukorwo woya haku na ihenya muno makiria uka inbox ya namba citu 0798008008 na 0720203721 we urenda gutuika VIP diaspora VIP
club member ni kugura broti 5 ukongererwo broti ĩngĩ free. Wagura broti ĩmwe ũragĩa na point 20,000. Wagura ĩngĩ ũkagĩa na point 20,000. Wakinya 5 point 100,000 ũgaqualify gũkorwo ũkĩgĩra care free of charge. Yes. Broti ici nĩ inclusive of title deed na tũrendia 150 ciĩ ndagĩka 30 kuma Malindi town na mita 100 kuma Salagate bypass 50 by 100. Thank you so much. We urenda mafu rĩu ũka inbox nĩ tũgũgũikĩria oro rĩu. Bye bye. Thank you so much.